Agikoro ni wendete mathako mangirikano, aikoro ni wendete mathekania, aikoro ni wendete comedy o uri rimita, ndina mani uiguite thigi cia Mwalimu Stano. Mwalimu Stano ari ha mathekania metagwo thigi cia Mwalimu Stano. Niko patara gutariria makiria moguo. Mbere yo tariririe ri wina ka video kamwe tu ungetuonia ga thigi cia Mwalimu Stano. Ngiaga ngwaga atia. Tambe tukone tumenye Mwalimu Stano no. Gukiaga ata na wira ucio ni gundita mundu gwitwo Monica. Ni kaita kwa ndi mwega. Ndoni mami atoe gacumbi na tucani tunini. Ati no gakona tumaguta unumire. Ati na uja turire ruku. Ati na we tumae kafuru kamwe. Na ati ujikire gacukari o kanini handu. Ati no gakora utigitie kamutuo kanini tu ati uwe. Ati na akora ndukuigua ugithini ati ungahuri ati nyeni tuiganona. Ati na akora mburi ni rutire karia kaingainga ati umugaire o kanini ahe mwana. Ati na mamu anjira ati nguri ati tunaiguire ati kundu guku nungaga ati nyama. Ati hiyo mutuiririe niko ati no korwo ni guku ati umenye uria gwika ati kaba mugicoke mwanane thutha na njira ati okorwo ni guku gukirugagwo nyama anjira ati ngerie muno ndigatige. Niki mukona maundu maingi uguo inyi ati kihatiri no iguire nyama ikinunga. Ona nindi murie toni ni njugire gukinunga nyama. Hari horo nyama ya nunga kime kirathirire kana umuthi kana ira. Umuthi rucini. Aya kana kau Mwalimu Stano ndregwa akihoya kila kitu. No ni tuguka hau twire kana ni mutugo ukoragwo hindi ro randika comedy ciaku ukoragwo urutite maundu maya society ni tukinya hau. Kweli. Umuthi uyu ri ni ndiarikitwo ni mundu. Tigari ku kwa radio station na nugo tikoroka ndokaga ni part time ni thika kiumia kigima ngikigira studio ndi maundu-ini magiru mihango ikirio mingi to ndathondeka nyamu cia kwari nduma na email ndio haha studio horerete nona koguo ri maundu ma youth kuga atiriri gutire mawira gutire mbeca na ni igwa hithaini waku ri itha no ine no kiriti indo ta ici arafu omudumo ni ngoda kugana atiriri kana da ruka beta da odumo igenda kugana atiriri ngigira Facebook ni yakwa ri ngoraga youth mani requestete ti ndira njoke tuthakage nawe nona no ngwandikagire comment ciaku ukandiha gwatiri mundu uyu ri he kaundu arathie ana kana te njigwite kwi njigwiste ikono tikiti no thondeke comment icio ciakwa warigu ni guthaka ciaku nona tondu itha ri ona ndu ndi mundu wa muthemba uriku arafu the other thing ni atiriri comedy ciakwa ri ni iri category yacio category ni kuga atiri muhiano wacio hado majira atiri Stano he kaundu ndaiguire handu no gathondeke comedy ndathikire ndaigua ati gatira fit comedy yathondekaga nona koguo ri ungiigua fiu no hote guthondeka comedy ngithekia andu tiga kunjite tuthondeke nawe ambia we iki tondu ni tha ici egua ri ni thondekete ndina following ya andu akwa maundu ma muthemba ucio tiga uka kuingira haria ndi create channel yaku tondu chances cia andu ingi muno gukwirora na gusubscribe channel ine yaku ri ni nyingi muno